tiga gikimwonania ari mutumia umwe wina protection kana ugiteri munene kuma kuri honge cia githirikari niguo kongitariria rugano ruru na warie Fresh Storm Rock Talks a hot potato niguo gatheti rauga the demand by the opposition leader Raila Odinga faction for inclusion of boundary review in the agenda for talks with the President Ruto's ruling coalition is expected to escalate the dispute given the controversy swirling around the review of electoral units. Haha ni horo wigi gutara ringi kana gucenjia boundaries boundaries iria igikigayukanagia kundu kana icigo orona kana counties na undu no gikorirwo gikakuhitukira katiba na niguo gatheti irauga Fresh Storms Rock Talks haha ni mendikithia ma Raila Odinga magikiuga undu wega gwiko ihinda riraihu na ni ihinda ri gukorwo gigikwo no kiuria gikiho tukiugaga horo wigie gucenjia kana gutara maundu mainie na unene na wari wa boundaries ti katiba ifati gukorwo ikirorwo ti gucenjia gwa katiba uguo niguo gatheti irakiria ntukumurika horo cio na ndirona kuria na kuo Faith Kipyegon ni arakorirwa kiyukia uhotani wa gold medal twina dhahabu ya mbere thiini wa mathako maria maragithie namo makuhanyuka na uhoro ni gukonge hutia reke twikirie tukorwo kinyitanira na mutongoria urio kirikite ukorwo agikinya thiini wa studio na gututeithĩrĩria guthathaura gatheti citu rucini rwa umuthi na itanaikirie nigetha ngumenyithie ndirona mbica mundu gutwo William Samoei Ruto agihuritwo mbica ri kuria mwena wa Kajiado ehumbite nguo cia Maathai arugamite otao ethaite wega muno ngithi na mbere na kuria andu mahimbirie unduire itanathoma rugano ruu nigetha tuko tukiwamukira kuma uria andiki aitu a mohoro matuithuire maithiranetie reke thome ndumiriri nguhi ni ngatho muno mundu gwitwo sorry mundu gwitwo Dr. Hook ndagikuona ohana atia Peter Pinches roga good morning my friend good morning how are you this morning ndakwamukira wega